Rĩu mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Mr. Karaiko na nowe mwendwa wa mũtangathi njorua wa Kameme FM Muthoni wa Kirumba nĩarĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũkorwo atarĩ kuo kwa kahinda kanene kũrĩa ararĩ Australia mũgithi tour yake ya mbere kũrĩa Australia. Kaĩ mwendwa wake Mother Hen kana Mrs. Karaiko nĩ ũrĩa warĩa makenete mũno thutha wa kũmũmũicũrũrũkia thikũ icio ciothe. Arokire gũkĩra tene mũno thaa 8 cia ũtukũ gũthiĩ kũmũgĩra airport. Tainai haha ũrĩa e mũthaka epambĩte kwĩjipamba akĩgĩra sweetheart wake Karaiko Master. We aramũmicĩte we thikũ icio ciothe ma atekũmuona. Rĩu haha e ngari-inĩ yake agĩthiĩ kũmũgĩra airport.